Itũra-inĩ rĩa Mũmbi wa Dinia Township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, turacera mũciĩ ũyũ kũrĩa no nyĩmbo na ndĩa nene ĩrĩa ĩraharĩrĩirio nĩ andũ a bamĩrĩ ĩno na itũra rĩrĩ rĩa Mũmbi. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Ruth Wambui, mũtumia ũrĩa ũgomithanĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe, agĩkũngũĩrwo na njĩra ya mwanya nĩ kĩheo gĩa gũkinyia mĩaka 100. Nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩkĩtie gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa celebration yakwa ya mĩaka 100 ĩrĩa ndũraga njetereire kuma gũciarwo. Wambui no ũrĩa wanatungata thibitarĩ-inĩ wa Mũrang'a arĩ mũrigitani gĩkĩro kĩa nurse, agathĩrĩirio harĩ wĩheani wake gũtungata mũingĩ rĩrĩa arĩ na hinya na kũnyitithania bamĩrĩ yao yothe. Ciana ciake ciugĩte mĩrĩre mĩega nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩcangĩire akorwo agĩkinyia mĩaka 100, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio kũrĩaga irio cia ũndũire. Na kwĩ hĩndĩ twaikaraga nake na guka na irio iria twarĩaga ciakoragwo ciumĩte mũgũnda, ndendaga ũhoro wa irio cia kũgũra na kũu nduka-inĩ, tiga no iria ciakoragwo ciĩ necessary kũgũrwo nduka-inĩ, ici ingĩ ciothe twarutaga mũgũnda. Oroho mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũnyitanagĩra ta bamĩrĩ na ciana gũtĩaga aciari ao. Nĩ tũtigage gũtũmĩra aciari aitũ M-Pesa, nĩ wega gũthiĩ kũmang'etia nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wamang'etia nĩ megũkena na magakũrathima. Igongona rĩrĩ rĩtirihĩtwo na kũrenga na kũrĩanĩra keki ĩno ya mwanya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũmbi Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.